Nĩ itũũra-inĩ rĩa Duse kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa kĩeha gĩkirĩte thutha wa mwĩrĩ wa kahĩĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 13 gũkorwo kĩharo-inĩ gĩa kũrĩithĩria mahiũ kĩa Escort ũihũire nguraro. Kũratuĩka kahĩĩ gaka konekire rĩa mũthia gathiĩte o ta mũtugo kũrĩithia mahiũ mao na no hĩndĩ karakoretwo kamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE. Alipata alama 322. Actually is the second in the class, na alikuwa anatarajia kwenda form 1 hii September. Wakamtesa na pia walimchoma choma siku mzima, wakiwa wanamchoma choma, wakimdunga dunga na kisu. Aikari marauga marĩ na hahũ kuona kwa ihinda rĩu makoretwo makiona matigari ma matharaita ta nguruneti marĩa marauga marahũthĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa matũmĩte kũgĩe na ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Marauga ekinaĩ aya ti arĩa mamenyerete gũtunyana nao mahiũ, ĩndĩ nĩ andũ maroneka marĩ na hinya mũingĩ wa gũtabania ngero. Ile ammunition wanatumia is very different. This sio AK47, wanatumia rocket propelled grenades. The only people we run to ni polisi. Sasa polisi wakiambiwa wenye walitupiga na bomb, they will not go there. Hao watu walikuwa wanatumia bomu, wako na brain. Iko ingine hata bahati mzuri ama sijui ni bahati mbaya, nasikia imekosekana. Serikali wanasema we have to protect people, so we Boran, why not to be protected? Kuona mahiũ marĩa kahĩĩ gaka kararĩithagia ona mamaiyĩrwo hĩndĩ ya ngero ĩno, aikari maroria thirikari kũingĩrĩra nĩguo birigiceni ĩtabanio. Ile kitu naomba hiyo mbuzi irudishwe, ichukuliwe huko, kwa sababu inajulikana kama ile maiti inajulikana mahali inalala, hivi hiyo mbuzi inajulikana. Nginyagia rĩu aikari marauga ciana ciao nĩ ciambĩte gũtiga gũthiĩ cukuru wodi-inĩ ya Kina o nginya kũhorere. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.